Nĩ mĩhang'o ya kwambia waki wa irathi ithatũ thukuru-inĩ wa secondary wa Devki mwena wa Ruiru, ĩrĩa nĩ imwe ya thukuru kĩhĩri iria ikoretwo ihatĩrĩirio makĩria nĩ muhatikano wa arutwo arĩa makoretwo makĩongerereka gwakĩa. Ĩno nĩ imwe ya thukuru iria igũkorwo ikĩgunĩka na irathi 43 iria thirikari yambĩrĩirie gwaka mathukuru-inĩ ngurani, ĩrĩ na itanya rĩa kũnina muhatikano na uguo kũgacĩrithia mathomo ta ũrĩa mũmbunge wa gũkũ Simon King'ara aratarĩria. Gucokia the National Government Constituency Development Fund through their CSR, that is Community Social Responsibility, nĩ monete atĩ nĩ kwagĩrĩire Ruiru nĩ ũndũ wa ũhotekano wa gũthomera matũhe irathi ithatũ mategũtũrĩhia onakĩ maciake na cirĩke. Mathukuru mangĩ marĩa merĩgĩrĩirwo kũgunĩka nĩ Kimbo na Gĩtothua marĩa mekwamũkĩra irathi 9 o thukuru cia Ruiru na St George's iria ikwamũkĩra irathi 6 o thukuru hamwe na ingĩ. Nĩ tũkoretwo tũhoete makĩria ya irathi 43, hena irathi 9 irathi na mbere kũrĩa Kimbo primary mwena wa Githurai, hena irathi 9 irathi na mbere kũrĩa Gĩtothua primary, na nĩ harĩ na irathi ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria gũkũ nĩ Ruiru primary, ikwagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria irathi 3 cia kũhoya, na nĩ kũrĩ na irathi ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩambĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa St George's Primary School. Ona kũhana ũguo, mũmbunge King'ara augĩte waki wa irathi ici ndũkũnina thĩna wa muhatikano kaimana, akĩhinyĩrĩria thukuru ta Mwiki ithiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka, akĩoneka gwĩkĩrĩra bata wa waki wa thukuru njerũ matũũra-inĩ matiganĩte, gũkũ akĩhoya andũ wendi mwega gũteithĩrĩria harĩ waki wa irathi makĩria nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Kwa hivyo msongamano bado uko, vile wasomi ni wengi kama vile nimesema ni zaidi ya 1,100. Kwa hivyo bado tuko na changamoto na wasamaria wema wakikuja kwetu kwa sababu wa msongamano tutashukuru. Ukiangalia kama pale Mwiki primary sasa bado watoto wako zaidi ya watoto 200 kwa darasa moja, na ukiangalia idadi sasa inaelekea 6,000. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mwarimu munene wa Devki Joseph Keiro, ũrĩa ugĩte kũnina muhatikano nĩ ikinya inene harĩ gũthagathaga arutwo wega kĩmathomo, o ũndũ ũmwe na kũhe arutwo angĩ arĩa matarĩ marona gwa gũthomera kanya kau. Haya madarasa yamekuja wakati ambao unafaa, wakati ambao shule yetu iko na congestion kwa sababu ya 100% transition, na shule yetu darasa zetu ziko na wanafunzi wengi, na wakati tumepata hizi darasa 3 zitasaidia kupunguza idadi ya wale wanafunzi wako kwa kila darasa. Waki wa irathi 3 thukuru-inĩ wa Devki ũtanyĩtwo kuoya mĩeri 3, tabarĩra ĩno ya mamirioni ma mbeca ĩgĩthondekera aikari a gũkũ mawĩra na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Devki, gicigo-ini kĩa umbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.